Thikũ nini thutha wa ũnyitanĩri wa bengi ya CBA na bengi ya NIC harĩ kũmba bengi ya NCBA, rĩu bengi ĩno nĩ yambĩrĩirie thabarĩ yayo harĩ thũgũrĩ ya shares gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ya NCBA rungu rwa NCBA Group James Ndegwa, rĩrĩ no ikinya rĩa mbere harĩ thabarĩ ndaya ya gũtigĩrĩra bengi ĩno nĩ yagacĩrithia wonjoria wayo. We list an additional 793.8 million new shares, slightly more than doubling the shares trading to 1.497 billion shares. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bengi ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Isaac Awondo nĩaugĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria ahũthĩri a bengi ĩno gũkorwo makĩgwatĩra moguni makĩria. The listing provides more shares and more liquidity on the counter, allowing more investors to invest in CBA and consequently share in the ambition of making a positive impact on the African continent. There's need to extend our shareholding, and today listing of additional shares at the NSE speaks to the fact that we are eager to bring more investors to join us in this journey. Naguo ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa thũgũrĩ ya shares rwa CMA na rũrĩa rwa NSE nĩ igathĩrĩria ikinya rĩrĩ ta njĩra nene ya kuona nĩ gũteithĩrĩria hanene harĩ kũgacĩrithia thũgũrĩ ya shares ya kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ. The fact that we're looking at an institution that's already in 5 countries and growing, that truly has continental aspirations, helps to further reinforce Kenya's positioning. We've really been looking out for large listings, and we want to encourage more listings via mergers and acquisitions. Our market cap currently is about 2.5 trillion, and the banking sector accounts for about 30%. Bengi ya NIC na bengi ya CBA ciaingĩrĩire ngirimiti ya ũnyitanĩri tarĩki 1 mweri ũyũ igĩtanya kũgacĩrithia motungata makĩria. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.